Mubango wa gwakwo gwa thoko ya Wangigĩ ũgucĩrĩirie mawoni ngũrani kuma kũrĩ onjoria thoko-inĩ ĩno na anyiti itemi angĩ arĩa marenda taũni ya Wangigĩ ĩbangwo hĩndĩ ya thoko ĩno gwakwo. Gwĩ kũndũ gũthondeke na kwĩna standard cia igũrũ nĩgetha ũkorwo kwĩna gũthamio andũ mathamio handũ hega na handũ hekũmenyeka nĩ hegũkorwo hena biacara. Rĩu ũcio nĩmo maũndũ marĩa hihi mangĩkorwo tũkĩiguithanĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, nĩ njũĩ andũ matingatagwo handũ oro ũguo, nĩ ũkoragwo na ũhoro wa kũiguithanĩria ona gũikara thĩ hamwe na county government ona national government, andũ maiguithanie mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka. Athuri a kĩama kĩa arĩa nĩo aramati a indo cia mũingĩ Kabete marenda thirikari gũtigĩrĩra nĩ yahũthĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩigĩtwo keheri-inĩ na gwaka thoko ya kĩrĩu. Na Kamau Kĩmathi nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama Kabete. Tumenye Wangigĩ gũtirĩ mũgũnda wa gwaka thoko nene, gũtirĩ mũgũnda wa gwaka maobici ma thirikari, ona county government mationa obici. No thoko ĩno ĩngĩakwo wega, ĩplanwo wega biũ yambatĩte igũrũ, kũrĩa igũrũ biũ nĩ gũgakorwo na obici cia county government, nĩ gũgakorwo na obici cia national government, na mũndũ agĩthiĩ gũcaria huduma igũrũ rĩ, egũikũrũka akĩingĩraga kĩ thoko. Koragĩte ngarari onjoria makĩregana na mũbango wa waki wa thoko ĩno kuona matirakuruhanĩtio harĩ mĩbango ĩrĩa yarĩirwo, no rĩu thutha wa thirikari ya kaunti ya Kiambu kũiguithania nao marenda mabange kũrĩa megũthamĩrio kwa ihinda rĩrĩa ndũnyũ ĩno ĩgũkorwo ĩgĩakwo na makaheo mweke wa mbere kũheo mĩarĩro wona yarĩka. Tũkũmomorerwo thoko tũgũthiĩ kũ? Nĩ ha tũgũthiĩ? Andũ aya makiri ma makirire megũthiĩ kũ? Megũthiĩ ha? Thekire gũkũ parking ici ciothe ciathire kũ? Na gũtikĩrĩ hatiri handũ ona andũ mũndũ na ngari ndagoka gũkũgũrĩra ndangĩona ha gũkũgũrĩra to maire ciothe parking igĩthira. Rĩu macokie parking nĩguo thoko ĩnenehe, maramia andũ acio marenda kuongerera thoko. No gũkũ thĩinĩ no ngena gũndũ kũingĩ nĩ kuohe andũ aingĩ mationa matiendagĩria gũkũ, maimire magĩthiĩ na gũkũ bara. Gũkorwo na mĩbango tondũ ona hĩndĩ ĩyo yakagwo, hĩndĩ ĩyo rĩu twathamĩirio na harĩa, no rĩu aya maroka oro ũguo tũtiarĩtie, tũtikarĩte thĩ tũkaria, makoiga atĩrĩrĩ mũrĩendagĩria haha na thoko ĩno tũrakara na mĩaka 3 kana mĩaka 5 ũguo. Thoko ya Wangigĩ yũĩkaine na thũgũrĩ ya indo itiganĩte cia mũgũnda ta thũkũma, waru, ndania, mboga na indo ingĩ iria makũragia cianda-inĩ cia matũra mao, na makĩria ndũnyũ ĩno ĩkĩgucĩrĩria onjoria arĩa magũraga matumbĩ na kũmatwara ndũnyũ-inĩ ingĩ bũrũri-inĩ. Rĩrĩa tũkũgĩa na thoko yarĩkia gwakwo, nĩ tũkũgĩa na andũ mekuma Tanzania, Mombasa, hata kuendelea mpaka Malawi, Uganda watakuja hapa. Ũguo nĩ ihinda rĩega mũno. Mahandũ andũ aya mendagia kũu na farmers arĩa marehaga indo ciao kũu mama relocate handũ for the time being o thoko ĩgĩakagwo nao marutagĩre biacara ciao hau. Taũni ĩno ya Wangigĩ yagũthirwo igũtha thutha wa gwakwo kwa bypass ya ithũĩro kũrĩa yagayanirio maita merĩ, na kumana na ũkunderu wa mĩgũnda onjoria aingĩ maraga indo ciao thĩ na angĩ makĩhatĩkanĩra mĩarĩro ĩrĩa ĩrĩ thoko thĩinĩ, na ũguo gwakwo kwa ndũnyũ ya kĩrĩu nĩ gũgũkorwo kũrĩ kwa ũguni mũnene. Wendi wa onjoria thoko-inĩ ĩno ya Wangigĩ nĩ makorwo magĩkuruhanio mĩbango-inĩ ya gwakwo gwa thoko ĩno, na oho makorwo magĩtaũrĩrwo wega kũrĩa megũkorwo makĩhũrĩra biacara ciao ihinda-inĩ rĩrĩa thoko ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gwakwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ndũnyũ-inĩ ya Wangigĩ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.